Rwimbo rwitagwo my brother. Oya za rwimbo runogoraga muno. To naigaga riu no konde Jesu racoka this time round. It might end up a bit different. Onokoro ne ndeciragia Jesu agituika ne gukahinda riri. Na aikare ogwo ikaraga tene ri. Ndu heka undu ikaraga tene tondu ona he hindi orire atengeretio akiura. Wanyita. Andu menda kumuhura na Maica. This time round no hakohe arito na ngwiciria no kio. Ega ne gukari mwe tuthiete guthii guthoka ugu ndigo kameri tondu no imagine arandite ta Kenya. Yes. Tigo kamuri gwara igati ate akithia hu ate arute iratu ategerete ate akiwagiriria tondu ate arumiririe kana together disciples are not there. Yes. Ate no guthii tu amugeithie amwere my brother, I'm telling you ora gwi baba tuikarage nake. Yes. Ogo gwe kurito woro pio ogo gwe kurito ona rwimbo rwainditwo ni mundu ugwitwo Muhiko ndaiguite akiuga ati ona no anyitwo ahurwo ngurunga aici mahuraga thimu meku nithio twi nake ndangitirathie kundu ithio twi nake mukwenda atia ukono muramwenda mwambe mwekai uguo hei mundu ya 500 gutumenyera tugwika nigetha coka tumenya kana tukumurekereria ida riri go riri tumulo no ri murituhire muno na tuige ati nera ndirakwira let me tell you agikorwo harari na mundu rari na haha Tanzania wetagwo Babu wathondekire mbia tu na kuhenia andu ni arahonia mirimu na mirimu iri andu marwarite gutuike ati thata ici mundu gwitwo gitwerwo ati Saimo ena kahinya ga kuhonia mirimu ati ta homa togwo riu ahonagia tene ukaigwa ni ahonia mangu ugaco you know mahinda macio we never had a civilized society. Riu kiria twina ke we are fighting with myriads of problems tha ici ni ra imagine taru kwina family cina andu atatu kana ana who are sick. Well, of course no anyita andu atatu kana ana who are sick. You are getting it. Mathina maria twina mo makwaga mbia makwaga renti ciana itiraigua githomo anga ni twikire ati ni turaingatwo anga cia you get all those problems Mathiko macio mothe ni ra imagine tha ici ni mo Kristo angereherwo me mothe me mbemba-ine exactly na murenda kumuria kana agacoka 2027 arona ati amuhurire mbugu ona mundu utagacoka 2027 aturikie nake yakwira ndiriri mauru no magowe maritu muno Kristo agituika ni agacoka na aracoka na tuike ati ona araikarania na ithi mwigu aikaraga muthaiga ai undu cio no kumuritu na wenda ngigikara muthaiga tondu ari wa guku gwicinia maji nde ambararagia na ngigikara muthaiga ndirona tutike muhe memble no kire ndirona ni atiriri ai hari ona hinya aikare ogwo ikaraga uria semanagia na andu akimageithagia he never showed fully his godliness ati the power ya Ngai we mwene acokeriu haruruke aikare ogwo ikaraga no imagine taru aringite kiama takiu aringite hindi mwaka honia andu 5,000 na makigira megate 5 no imagine akirikio guo rero mutungi andu yake honia Nairobi kirikio guo ni gwikirwo ngari imwe kwa mwe Githumo nginya Njeri kana Githumo karinge kiama takiu ona guo ni marenda kuria andu 5,000 karirie riku hage ona rwesabu magere even more, beyond hari rwesabu hau ugu round about hau hage kimera andu 5,000 ihenya tucoke tuigwe ati andu 5,000 ati ni amahege ya kuria mari athamaki na mari akiria hari rwesabu ai ni rimwe nginya nyeri ona gutuika ati kworogotirwo ati ciondo 12 itingikorwo irogotetwo mukiiguaga ekiria airport athiite arorete Nyeri na ndiko kuo kia hinya hau ati kupemberezo atwaritwo Githumo akirandire uko Githumo yakirandi Githumo akora ne hena thamaki na migate orika kiama muthe ona ndio sorenda kuria piga ime sapu siongeteke ucoka gwake agacoka tu atekwenda maundu macio ma mathina ma guku thi ni acoke tukurite
atire gucoka thutha ti ucoka thutha guthie tondu riu kwanguka nayo aigu ate uria kiuga ate angimutire angirekwo no no agire kwimenyithania ate amuhagi agire kwimenyithania no Kristo no akona no okaga ndungimenya okaga agacoka agathie taru ageni ara tuona moka macuthirie ndirica ino ndakimenya ukimenya ki no ukimenya kana ni Jesu Etheri muthenya ariaga madirao guku muthenya ituiro yes acoka gwithe yes Eguka ngacere ane uka ukanitha kwa nyumba ithe igura kora uji aikare aria thutha yes akambata iguru akera ithe kwina mikora mingi bora uji na ritwa ritu kuria mama tunyite muno ero era ya gwikogu no kurigana na maandiko ri yes ni aragiuka tondu thino nayo ni gicoka muthia gikunju na maundu matuona atari manene na mabata makorwo tuno they are just nothing yo tora gwira ngakwira atiri the only udragu ukorwo ukigeria muno ri so about the impact you have on other souls yes. The impact toruko no ke ogatiga nothing else by the way tikiro ke gituma uririkanwo atiri ni uririkanwo ni maundu meri uria wari muru na uria wari mwega utikoragwo na gwatagati atikoragwo atikawe ari mwega ni na muru anini aza ugikorwo ndwari muru ndwari mwega ni uriganagira fio completely ta mundu ta Napoleon no aririkanago why because he was a bad person anyita na kurio angimaririkanago ni undu wake wa wega wa maundu mega koguo ono githiururuka goguo rathiururuka na ego ikarago kiririkanaga ati it is vanity ono githie taru anjirie weekend no rathire show ithatu anduri kanja muona ka gitoromia hana muthoni ona muda ara kanyamu agiuga atiriri Friday ndari kona muthuri Saturday ngithie kona na Sunday koretwo githukuma kimaya matano ona no kono kindu gia kuria tukiria na muthoni no bausi mo maundu bara bagatuma tukuririkana mundirikanaga ndiramugurire kindu exactly rewo ikarite guthomithia maundu mothe kana muthoni mundu agira rari wira weekend ngima exactly ari mweno kindu gia kuria tutigicemania rucio kugira maundu maria mangituma uririkano na maundu maria matuma mundu aririkano ni maria maimaga ngoro-ini yake anyita riu ithi tondu ona rucio tuigoka turi ahutu ri na tuthire tuoka turi ahutu ri tia kwenda gutua ati tari undu munene muno gatwikira riu riogera mutikanoke murite maundu macio maria maumaga ngoro-ini yaku na riu tondu undu ucio nironeka wega ti kuma uraima ngoro-ini yaku we waima kuria waima moiritu wa mukora atindo haha hia asa ni kororeto wega ni azai ni kororeto ni yako maundu macio ngihuruka ri mucio nimo tungikuririkana namo tukaugaga atiriri na gitoero ri muthuri ucio kana mwanake ucio ari mutana riu ithuĩ tutikuĩ we don't know you we don't know you at all na mazimu mundu mara gukung'ang'anira mazimu wa gukung'ang'anira to kuri andu very famous mena guku guo ground matire ite-inĩ icio cia thirikari matima MP matire ite ona gĩtĩ kĩrĩa kĩragwo nĩ gĩtĩ no ndũ igua gũkĩrwo atĩrĩrĩ nginya na gũkũ guo mũndũ ũcio igongona rĩaku ndatĩraga na erutagĩra tarĩ rĩake nĩ kũrĩ andũ makoragwo ũguo ng'amũcembe kuna watu wanakuanga namna hiyo nĩ kũrĩ andũ meragwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio eheanaga kwĩheana na itũũra-inĩ kũngĩtuĩka atĩ ona ndarĩ na kĩu gĩa kũrutwo gĩkũrutagwo rĩ nĩ iguaga atĩrĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ arutaga thakame yake akarandi kou agathambia indo akahata kou kana agatuĩka no acabu andũ arĩa twĩtaga kĩrĩa arĩa megũkĩte ageni no kũmacabaga tondũ rĩngĩ ndarĩ na ũhoti wa kũneana 2,000 kana 3,000 icio cigwĩkaga ikũrutagwo
riwe muri uri ubangite atia kwenda atia urona toka ririka nona ki maundu ni maingi muno ahe wiki igiri ukoro wacenjia wiki igiri ni bange tuhutagia koro maundu maria mahutagia koro nimo magatuma tukuririkana akihe wiki igiri maya mangiri magutinda ngokiuga ngacia thire cia ikuru ni vanity all is vanity and I'm telling you safi basi na mbura ni yaura wega ndiye kana we wacemania nayo ni ngwamie ngukite gatenange very good na riu ona ni ramba ukirigithia but maundu mani maria makonani na kindu gitagwo the changes in kindu kiragitwo climate urona climate irathie cenjetie tondu mweri uyu tutiuĩ uguo tutiuĩ na mbura by the way the longest ndimenyete ri mbura ya marurumi mweri wa mugwanja au nä arä a thuri na gå kå icagi-inä metanaga åkaigua atä rä rä hwainä tathiä kå rä a kwa ngahå å mwä re oke thiä kwa ithe wa ngahå å mwä re oke ndä na gabata nake awagä kinya akiuga ndå menä ra gweka atä a we niä ngwendaga twarie igä rä ithatå åkaigua na atä rä rä kä å ndå ta gä kä ithe wa ngahå rä wakä onete rä we niona ndikä rä ga åkaigua niä nä ngå ririkana wega ndä kahä kanini rä na ndä ra mä aka naite ndä kahä kanini rä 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 a twatå ire kå rä a kwa må zångå nä ngå ririkana nä he ndä gå kä re kä å ndå ta gä kä mbura ya mweri wa mũgwanja kwanja ĩna marurumĩ ndũĩ tha ici nĩ mũcicia he mũcicia ũkaga wa heho koragwo umanĩte na heho right now whatever we are facing and we are seeing ndĩ mbura ya gũthandana na marurumĩ na heni kwanja heni itaretĩka nginya rĩtwa gwendete kũhũra rũheni mbica ndacoka ndetigĩra ndona tarĩ ũngĩgucania rũtonyere thimũ-inĩ yakwa niä rwakora harä rongonotie ndamba kwä hira nä wanyuma aiwau å guo rwakora hau ndehitha nä ngå rutä te thimå tondå ya andå rå kumagä rä ra mwena å yå ndaiga atä rä rä reke ndä rå hå re ngä å rå taime ndä rå taime njä ke atä tondå rå gå thia after every kä ndå ta 1 minute hakaimä ra rå heni 1 minute hakaimä ra rå heni ndaiga atä rä rä ngå ika kamera ä no guo ya thimå hå re kä å hå re rå heni mbica hacoka ndaririkana ciana ciakwa waririkana mbå rå ota gå nyomithia ucoke utuike atiriri atä ndä rakuire nä å ndå wa kå hå ra rå heni mbica ndä rahå rå heni mbica ũkonie ciana andå makakira makonie atä må ndå ũcio nä guo tuonaga tarä må ndå må gä rä akä kaya akä gire å rä gå kå magä ra thä kaä rå hå ragwo mbica å cio nä kå yå raga nä arebangä te racokia mumä rä ra rå gå comokaga harä roka ndä hau rongono ndamba kå ingä ra nau gakorwo burinji ya coda no ngä ruona kuma hau nä kä rä a ngä ngå expectaga å ngä ona rå heni kuma hau nä marurumä kana ngwa he kä ndå there is a difference between marurumä na ngwa ndä kana å ä sawa ngå kanayo å coka å kå rä a kwanyu wä tagwo gä tå kä ranga oya thuri mburi majire retha makwire thiganu wa ngwa na marurumĩ is a difference nene mũno ndiko guo ũguo nĩguo gũgĩikaire ningĩ tũtanaima no tũkũmenya kĩ ngwa ona marurumĩ kokũrĩire kũ marurumĩ akĩrĩ maya ma marurumĩ era ngwa nĩ frightening ngwa nĩ rĩkũ ngwa ĩringanaga mwĩ nyũmba ũkarigwa kana nĩ yatũra thani no irigwo igũrũ okorwo uma kũndũ igũrũ ikara kũndũ igũrũ rĩ ũharũke kũrora kana nĩ yatũra thani agakwire ngwa andå gakorwo hakuhä ona na nyamå nyamå cio cienyewe itha ng'ombe ngui nyau ngwa ä gå thane wega orokorwo na ngui ici ciĩtagwo bosco na tomi ngwa ä gå thane wega no ä rä te maihenya ä kä å rä iga marathaka na ngwa ngwa kä rä cio ciatå mä ti marurumĩ ngwa nĩcio ciatũraga mĩtĩ
na gwatio ruheni ni twagikiragwo atiriri yes ni twakiragwo atiriri kwa ngikorwo ruheni na ruheni ruheni rutingigitagwo ngo iriki mundu we kwera utu mundu cia mundu mukigu atia Tezia nari era atiriri ati hindi oraigwa marurume hindi ni mundu iria ndinanene gutukira hindi oraigwa marurume ri ati ni Musa na Elija maragwithia maturamu magita matura ati macio ni maria maura nimo maracokio thito niko oraigwa ke oraigwa marurume na tugetekia togetekia wacokaga kumenya ni urimu wa thoma ri wataririo ria marurume mokaga na ngore ciukaga agio tweritwo ni mbica iko ikihuranwo iguru ni undu wa mwero uhoro wa ruheni ona ru ni tweritwo uguo ati ni gukorwo na mbica ira gukorwo na photoshoot no ni mundu tu urenda tu utige kwauka tene photoshoot wakora ri ugoka thukuru ugathoma mwarimu akambia guguthomithia uria ruheni rwifomaga uria marurume ta macio mefomaga na uria nginya mbura ikaga atia ifomaga iuraga ugacoka tukaigua thutha mathomo macio mothe we nwe MC wa Kwihubba radabi thutha guthomithia uria mbura ithondekaga marurume uria methondekaga ngore cithondekaga heni uria cithondekaga kuma tukaigua we MC ni Kwihubba ni MC Kwihubba you are permanent the permanent MC pamogithi I'm telling you asafi basi How ndathomeire Kiranga primary and then you went to Kiranga secondary day and night and then day and night boy girl school katiko itago ndio yari mixed ndio ni atu boys no yake komago yari mixed boarding mixed boarding nega mixed boarding is mixed boarding boys and girls kana ni mixed boarding boys makainuka mari ginya na ngao kwari ginya na ngao ci makainuka kana nukure mainuka gatha kwe thukura mainuka na kure marara thina aku ni unyite thina ni ukorwo na problem ya kunyita ora ndirori ndakuria tiriri na ni gwendo unyite setup ire rari ho teneri no akoraga thukuru mixed we no akoraga ringi boys nio mainukaga girls mageka atia makarara wanyu wari atia wito no akomagwo both ni boys na iretu na no wainukagwo ni iretu na nake ni riu we wari wa kuinuka ni ndari wa kuinuka we nje ndungirarira kundu andu marainuka gicoka ngithomera Kiranga polytechnic and then from there it is tips and now you are just the great man the producer who is producing the TV show and then homokaring you know mahinda marari ho by the way ri githomo na gwiciria ndikio githomo kia rutiri andu afata muno mahinda marari ho rutiga nita njigwa gukirwa atiringi ni macomoka thukuru me half baked a party yari party nene ya respect ya githomo yari kindu twitaga the discipline and also kindu twitaga the energy wekiraga nigetha uthome na the time was maundu maria maingi matuma mundu athie thukuru ri kana maundu mamwe maundu maria matuma kana mundu guthie thukuru ri ndi akoragwo athiurukirio ni maundu maingi muno mangiatumire ende gutiga thukuru no ndigigawe uthomete ihinda riu ria ukora ati maundu maria maingi ni maria mangiatumire wende gutiga githomo umwe wao wi kindu gietagwo punishment thiini wa thukuru kwenja ithuki punishment enyo na ciana ukaigua mwana ukaugira ati alichunwa na mwalimu ugategera kwa thimu muhurire rigitira no riu ati ugagira ukoria atiriri niguo arakwira ati ndi akunyirwo ni we wenjete githuki kaimana miri nginya wa itimo no gacoka ukerwo mwalimu agakwira ndugacokie tiri ucio thambite gwetha mahiga ugathii ugetha mahiga na ngonia ugaita irima-ini riria ugacoka riu ningi ugakunika no ukaiganania wega kana okorwo ti uguo mwarimu agakwenjithia githuki no gakimunya wega agacoka agakwira uinuke kwanyu uthie uke na ngonia ya thumu na muti
Ohande o hau. Na niwe ureitagiriria mai. Nginya ugakura. Ono by the way, let me tell you, even some of these senior people you see in government. Yes. No mori igwe mundu akwira atiriri. He muti ahandire thukuru. Yes. Tondu punishment hindi yo. I tend to think that it was not soothing. And ne hari igakorwo ati githomo no akionie na njira ya goro muno. Tondu wambe menye kwanyu ndurathaithwo. Aza. Iri undu cio gwakwa hapa. Ugicirie kwanyu gwi sawa. Kwanyu ndurathaithwo. Ugakora ni kurito makiria gukira thukuru. Ero ndirikanaga Yesu acikithitie Mwarimu Ngui. Lakini mbona nikionaga bypass? Yes. Ni mundu atiukire mundu important kana aza atwarithagia rori. No, you know important. Yes. Ni ndereva. Yes. Mundu very important. Athia rori. Isikiria Mwarimu Muskubi. Acikithitie Mwarimu. Mwarimu igagira abu bebe-ini athiete ta ngari njeru. Rakeri. Yes. Rakeri uria monetie. Atisika. Na hindi ucoke umenye atiriri. Yes. Mwamucikithia na mwarega thukuru. Thukuru yarega woka undu bari muno. Mwamucikithia na mwarega thukuru. Okaitia kanini. Tondu riu ri. Yes. Mwarimu agutumire thigara. Tondu naguo ndiramenya thina wari wake mahinda macio. Yes. Mwarimu no agutumire thigara. Waikara. To guikara. Waikara. Na menyua. Na gutumitwo thigara 5 woka na 4. Azoka guthuthuria. Amenya no gucirie. No gucirie. Wazoka waria mauthi ma mbera. Yes. Ega kaigua kenuga. Agakwira uthambie irathi 3. Yes. We wiki. No menye atiriri. Yes. Thukuru gutiari miberethi. Asa mai ni ugethe. Ni ugethe mai. Uthambie irathi cigana. Icio othe 3 na we wiki endeyo. Na we wika. Yes. Uthambie. Na hindo irathi urero uthambie ri. Ciena poti huru. Ni ciari thiminde. Ciena poti huru. Kuthidi. Na ti farada ere ya gutuika farada ngite. Ni farada ya kwiringiriria. Atiriri. Yes. Kirathi gituika ngite. Kena marima kuu thiini. Yes, kwina ni kwari guthiminde. Yes. No guthiete kwambukite. Ukirora thambie irathi cigana. 3. Na ni aroka agacothia. Akona kawe wira. Be akona kawe busy. Agakuria Saimo, bado unaendelea. Bado unaendelea. Mara yake kwa no raje na mbere. Mazo kama woka na Mwarimu ungi. Yes. Ukaigua mera rati ke ngwire giturikite. Ogi kinunu uriku. Giturikite guturika. No imagine ndira gitumire thigara kanywe mu. Thaiciri ndũngĩmatũma thigara. Yes, ndũngĩmatũma nginya irio. Ndũngĩmatũma anywhere. Yes. Schools have really changed. And I'm telling you, ndigagwo ciana cia rĩu ati mũndũ arauga ndegũthoma. We had all the reasons cia gũtiga thukuru. Na cia kũmĩrega. Na cia kũrega thukuru. Wachane naye. Utigane nayo. Yes. Tondũ rĩu rĩ. Mwarimu still ona moimira thukuru. Yes, no aragutuiria. Kana akuhe wira. Yes. Wewe ni mwasi ni ukaigwa Saturday handu ha guthie kiria ri. Etagwo ndu. Tuition. Tuition. Mwekwa mwarimu mukirimira mboga. Mukumucibira maramucibira. Brazi bawa. Brazi bawa naziari hadi nathi. Yes. Nathi gari yakora wewe. Muciari akorio go kaige thukumena mwarimu. Wewe kirire nguo. Oye, na waya mabuku. Na waya mabuku. Yes. Ranyita. Mwakija thukuru ri. Mwarimu acenjia maiti. Mwarimu ri. Yes. Akira igatiriri. Imwana ciothe cia standard 7. Ciumeja. Yes. Kana atara. Yes. Ciganona. Ranyita. Yes. Amwiro kaituthi. Na rĩngĩ arĩ gakari. Amukua. Amutwara gwake. Yes. Ethete nginya huma. Na wale matigirwo thukuru magakena. Yes. Arĩa me thukuru matigirwo. Ndwe mwarimu ũcio nĩ ũkũmũthomithagia. Na imana lesson igĩrĩ. Mũgakena ndwe nĩ Saturday. Mũgakena takĩ. Tondũ rĩu gũtirĩ mwarimu. Rĩu mwĩ kũu nĩ ithako. Mwĩtaware. Standard 6 kana 7. Yes. Mwĩtaware. Arĩa angĩ nĩ gũcimba mareka atĩa. Kwa mwarimu makĩrĩmĩra. Na macoka marĩkia by the way rĩ. Yes. The funniest thing thutha wa kũrĩa rĩ. Mwarimu agakorwo nĩ angĩ nĩ agũkĩgũrĩte mũgate. Akamahe. Na soda. Yes. Nĩkĩo ũrauga rĩu. Mwakĩũragia ka Saturday no mũgathiĩ gũcimba.
Mukanywe super deep. Kau kira kita fikir kan nuke tiga thukuru. No no kia tigi. Gaza. No. No, they were masters, those guys. Yes. And you know, where there is a master, there has to be a slave. Of course. Hey. Those guys were masters. Hey. Imagine. Oigwa mwalimu ona eboga icio mwalimu no cio mwalimu acoka okakwenderia thukuru ko irugere walimu. Yes. Yes. No gwekaga. Yes. Agacoka agakorwo nĩ araheanĩte homework Saturday yo na Monday nĩ arenda ũmĩrĩkie. Tia kũmĩrĩkia. Imbuke semanirie nake. We. Ina nĩgũcemania tu. Tene mwacemania. Twari na itomi ciothe cia gutiga thukuru. Yes. Urona mwalimu ukehitha. Tondu mwacemania nake no agakuria atiri. Urari ku. No urekaga ate mathaa mau. Yes. Haya, rĩngĩ nĩ mũthenya wa Sunday. Na nĩgetha gwetha wega nĩgetha kuhure. Aoga kuhingura cati haha ũguo. He gakogata ona ũngĩagekire atĩa. Gatiathiraga. Kauga nĩgetha gathire rĩ. Gathambagio na buraci ĩrĩa ya waya. Yes. Gakuri. Tondu nĩ gakuri. Yes. Gathambagio na buraci ĩrĩa ya waya. Gakoma maguta wega. Mathabuni wega mamwanya wa ũkumutha nĩgetha geke. Gathire. Rĩu no arĩ gũkora hau. Agĩkĩra kĩaramata akahinya nĩgetha karute ndoro. Agakwĩra rĩu rĩ. Ona ndũnethamba. Nĩũkome harĩa. Tarĩu ũcemania nake tu. Wali wateri ciana cia riu ri matiaragĩrio matihoragwo matitomagwo in fact uigua hingo maita maingĩ marathie trips ti makone nyamu nguria museum tianga mageke ngatia those are the things. Yes tinginya nĩ mehura thaici nĩ maracemania na mwarimu na makehura selfie. You can imagine muikaranagie nginya na mwarimu gĩtĩ kĩmwe kanitha kana mwarimu ona to ũguo mwarimu we mwenye by the way ona no arahura mbica icio akamutumira cia. Yes. It never used to be like that. Tene nĩ kwamenyekaga mwarimu ũcio ekĩra shati fulani nĩ gwatuĩkaga ũmũthĩ. No andũ no marĩrĩra. No nĩ mũkũragwo. Yes. Aroko nĩ tiugo kamũtuithie mĩramba ya ng'ombe yake. Yes. Na ng'ombe cia indo ciarĩ ya mĩramba na ikaruta iria. Ũcio nĩ kũmakagia. Cia thaire. Tathiwe ng'ombe mũrapa tha ici. Indo ciarĩ ya mĩramba na ikaruta iria. Things have really changed. I'm telling you. Wano wathiĩte na mbere macenjetie. Ũmũthĩ ngĩũkĩria na gũkĩigua Murkomen etha akoragwo na ya ciringi 900. Kandu igwete horo cio. Ndio igwete arari kũrĩa ũguo TikTok. Na mũcibi wa ciringi 50 na tai ya ciringi 20. Yes. Ndaiga mbeca icio kono anyita indo icio endie indo icio nengere mwana witũ wĩtagwo Muthoni nginya family yao nĩ ikara wega. Moyaga piũ. O tũindo tũu tũthatũ tu nĩ tũiganu. Tha mũcibi na tai. Yes. Na njijacoka no no ndie nginya kĩratũ heke mwende ngure nĩ kĩa 800. Kĩratũ kĩa Murkomen. Na mwana ũcio ti mũkũrũ anga wa 78. Mwana ũcio akakwire. Yes. Kwi maũndũ ũtagĩrĩire kuga. I'm telling you the truth. Yes. There are things that ono ngĩkorwo wĩ truthful namna gani. There are things that I will never say. Kira namo. Maũndũ no ngĩtiranio especially niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Karema. Saimo ũrona. Mansaimo baba mboro. Ndingiuga ono ngĩnjĩka atĩa. Ono ngĩgekwo. Ndingĩgũkwĩra atĩ niĩ ndĩ tha ya ciringi 1000. Ningĩ ona the other thing nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Kwaria ũhoro wa mabiũ. Tha ya ciringi 900 rĩ. Karĩa gwĩkaga atĩa nayo. Tiwa ndari gũkera mathaa mahana atĩa. Ndui no yokorwo nĩ rathoma mathaa ma 20 kiria ma 2043. Yes. Ate turamenya thigũkũ ya mũthenya ũcio gakorwo thaa cigana. Hapana. Yes. Ngĩkanũra kaithuĩ tũkĩũmbĩtwo. Ndororo ngĩndora ndirĩ tha. Niĩ anita gĩkĩraga. Uci arekera 900 Kenya. Kenya kenda. Karwĩro ũrĩ kwarutaga. Otuo tore na nĩ ngũra ndĩrangĩũria. Ndagia. Atuonie. Tondũ na mũcara wake wa CS rĩ. Ti mũkinyu icio. Atĩrĩrĩ. Andũ aya nĩ maiyire bũrũri ũyũ mũno. Piũ. I'm sorry to say so. Yes. No ukijira atiriri. Aracoka akaiga ati musibi wake no 50. Musibi tu. Ati augarura na gĩugo ti mwana mwana wa brown no ungi ni muiru koguo ndungimenya akiucokera. Aya
yani irimu cia kwao yes tithwe titai ya ngiri 20 tai nyamu maga no gitwegaria na omuna gutiri mundu kumenya ya ngiri 20 gutiri kana kiambu ni hera kindu ningi uragicaithithia andu othe makaka kindu kirendia guoya yes tai ndigigura ngiri no kai mundu ena bia ne maul ethe na muingi tai uma 50 mundu cio nera tuhiteirie muno na atuma tuturwo muno by the way yes ndi kana Gen Z ni ragire namba yake abe mugeithio ndigwa ne abangirwo kugeithio ndigwa geithio cio tondu ari yes akirwa atiriri gutithia gogu he maundu taugaga ni gukirwo kiraga namo there are things that you don't say kwaja ta hinda tari twaramenya andu moyaga maundu macio tari mwitio na mwionanio na mwigano mwiyungururia na ithu kuona kiundu kia muthemba ucio niguo andu moyaga no na ho mwana kucio ne kwenda aririo erwa atiriri ithari ona ingikorwo niria ya thimu-ini ri yonanagia tha yonaga matha ona yo mutarutha ici guku to ni tha igire tha yake ina riyo ndaigiuga atia to ndaiga hau kuga ni ndaiga uru ina goro gukira ngari cia andu aingi ina goro gukira nginya bote ina goro gukira nginya ngari atu twarithagia yes iyo taru ikirira tundudu twakwa tu Maena kenda yes na ndangimeikarira ndimukua ati ameikarire uguo ati haruke Nairobi yes utire ona ni tutatu akwa kama tatu reke kundehe guku ndera kuga atiriri ndi na thina guys na Murkomen Kwihubba tha ya ngiri 900 I don't have a problem kana tai ya ngiri 20 no kaingi na kaingi kone ni ngimutara ri ingimwira mundu ndekaga atia ndaka kwanika miatu ndoka kwanika miatu yes tondu kwa ruma muthikagiriria mundu aramuthikagiria akiumagia mieu akaigua kuigira tha akimara kenda mundu cio mungicemania nake kona-ini ndangigutiga arona kamweke ga kau guoko mundu cio mungicemania nake kona-ini wega yes mundu cio na andu metĩkĩtie atĩrĩrĩ maiga nĩ mbia they don't care yes andu matiendaga kũmenya kana nĩ gũthũkũma ũthũkũmaga aca icio nĩ cia mũingĩ especially with public figure yes kwĩ maũndũ taguo kuga aguo gũkira kira namo worio hau tha ĩrĩa kana tha ĩrĩa wĩna goro mũno nayo wĩkĩraga ya goro mũno nduge ya ngiri 3 ũgĩe nĩ ya kĩndũ nĩ mũthemba wa kasio ndagũrĩte haha taũni na ũkaiga nginya harĩa wagũrĩte ndamĩgũrĩte haha Moi Avenue nĩho ndamĩgũrire na nĩ ngiri 3 na ndamĩgũrire ciringi ngiri 6 yes ndũngiuga ngiri 3 ngiri tondũ nĩmekũmenya kũhenania ugaga ngiri 6 nĩgetha ũkeyamũrania na namba nene ũkorio kiratu kiria kia goro muno wikiraga yes kiratu ndi ndathiite ukakiuga ndi ndathiite anga bururi anga uriku goa moccasin na there is a shoe donire ku kiratu kiega na ngiona ni kiratu kiega by the way na ngiona ni kiratu gikoragwo guku kaingi na kaingi aca na ndiakigurire mbeca nyingi ndakigurire $1,000 yes $1,000 wakana ngiri kana ndungiuga uguo ngiri kana ungihurithania times 100 1,000 times 1,000 ni mbeca tahurithania 1,000 times 129 ke 1,000 times 129 times 129 ngiri 129 ndithigo ndungiuga uguo ngiri kana ndungiuga uthii wibaki ndungimera uguo mere atiriri nukumera wakigurire $23 yes no ni ramenya kiratu kiria gikomete gwaku ni ngiri 100 ngiri 100 yes tondu you see ono ngikorwo wina biacara ringi ono urehaga indo kuma nja wa bururi ukireha guku na we politician especially uko we politician mundu wothe igaga atiriri ni cito nginya uria utari mwandike mundu thari wale kwa igoti Kenya ni cito awa nyamu icio ni cito merutire gutuia gutuhama ni mikora no igwa mundu arekira tha ngiri 100 kwanja uiguite ngiri 900 tha ati ngiri 100 ugu emwe ugua ni cito no guo kuga ndire maundu no ngino mamukonyo ndingiuga ni kama lerirwo atiriri ndiguire president igania kwariria andu aya yes tondu
ni marathie maki display kindu kiretwo obnoxious opulence by then gwa metire yes na maundu mamwe nimo macio ri yes utire na thina no hakorwo ati titherå ri you've worked for that and so ke tondu ona Murkomen aikoretwo ari obunge akorwo nginya senate ndiru kuona niguo koguo he really has worked yes no wera mungira mukenya teru te imagine haria hanyu haria witeithie wirite Jesi ati Murkomen engiraga thaa ya ngiri magana kenda matigeririkana ati Murkomen ni MP ari MP matigeririkana ari Senate matigeririkana riu niki ni CS they won't remember that okuigwa mera na ati gai andu aya matuire Aigua mukoroci arengera ya mbeca cigana. Ayo ndangimwita Murkomen. Ni mukora ready. Aigua mukoroci arengera ya mbeca mukora. Nesito. Aiga nesito. Yes. Ndiye ono ngejeka atia. Ona urumo mukonyo. There are things I will never tell you. Ema undu mangi utabatie gutinda ugitwanikira. I will never tell you. Kira namo. Nimekwenda ma advice makiro obnoxious opulence yore. Yes. Matigane na utoni eratuma tukaigua gabururi ndurathi uria kwagirire. Ya tukaigua tugiturwo. Ni uguturwo. Yes. Tondu wakira weka mathabu maku nora uikaire ri. Ari kana taru ati kwe mundu ukurario ni indathi na cai na tikwenda tangendire kuria nyama ucoke uigue mundu ena thaa guoko ya 900 na thaa iyo still mathaa macio ironania no mumeka mungurio-ini no mumeka tururu-ini uhoro ucio noe ni ugukwika ati ni uguturwo ni ugukuhinga ni ugukuhinga koguo andu acio nio turaiga koko hoteka president ya mafute wira ni mafutwo I second that no ni sito president anguke nayo anguke nayo edoro da grima kenda no ke unike kwanja ke handu kega muno ke na bara igiri gya kona mwana hindo na hau thutha ora muriganitie nake ni dio wacoka igegia makinya manini hena thukuru irakwo hau kana thibitari hena kindu kia muthemba ucio kiea 900 nakwira na mundu akirite guoko akaingi na kaingi rora andu acio na thaa icio matiroraga thaa mutiri undu mekaga ikeno cia maratathi kone Diamond Platinum turaigua regera thaa iyo cio ni undu ungitone ni ikaraga gikago utire mundu ngimuria ngiuria tukuga ni nyimbo ciake na nekiria ni YouTube no thaa icio ngithii ndakwira thi wire Jesi ndaigua ngimetanga akaka akaka thiumere Murkomen arekera thaa ya ngirima na mukoro ucio nake nekira thaa ya goro muno Toa mwetao etagwo Murkomen acio mukora mwizi na neido zito kiundu kia muthemba ucio ndakuririkana uguo igua ndakwira Murkomen was in the Senate ona ni ahotete giti by the way you see tundu twa muthemba uriku twa muthemba ucio ni weretwo obnoxious opulence ugakunjira ina ta ya 20 agiri 20 agiri 20 tai anu anake magikunyitega magikuitana na tai anake magikunyitira kona ni mego guita bati undu kibera ri tai ira agiri 20 anake bati tai aria ona bora ke tangigua tai o yake atumwira ati kuya tai ni agiri 20 ya gwika atia ego guita nigetha oetha yo no musivi no kiratu na coke akue thimu na walete tai ego gutigiro hau tai ona guko gwitu kandarari cia gicenjirie mundu cia imagine tugiga indo cia radio horo acio ni ciekirite ekire thaa ya 900 ekire ta ya ngiri 20 musivi wa ngiri 50 acoke ekire kiratu kia ngiri 80 mundu cia kirorete mita ona ni nginyu mita na kaune no menye iyo ni CDF ya ward fulani ngiri ha thukuru na uti mundu ramutambura uti mundu ramutambura ai asa kaba mwena wa Ngai akora guoya kaba mwena wa Ngai muthuri Shege wa wiri
Pastor mwenyewe pale rwimbo itagwo twandikire marua mangi tondu mama mbere ri mena kaciba mama mbere mena kaciba twandikire marua mangi exactly a very nice song barwaga muno no ukaiguithanagia na andu ne mwe kundu twathiite Mathiko na guku ene na kubaitheri kana guku Githunguri I think akane na kuo Githunguri twathiite aicoka waikora family yo ne family taiguithanagia na andu matirahotana na andu no bako bari oru baitheri metana rire metire na kiakire ari agukenja irima ri anake mongire wega muno no irima kaingĩ na kaingĩ rĩenjagwo a day before nigetha ũhurũkio rũciũ ri rekenjwo ũmũthĩ rĩenjagwo ũmũthĩ na nĩ hakĩrĩ njeci ĩrĩa ĩkĩrĩ ya kĩndũ gĩtagwo ngima na kĩ na matumbo matumbo metagwo atĩa na Gĩthũngũ my intestine sawa haya ngima na matumbo no anyita na mukondo okorwo ni kuri coka makagurirwo thigara anake acio ikiru kia muthemba ucio no makinywa cai na ringi riu thikũ ici ni nyona ni maikagio kanyamu magithie makiribaribaga na ki na njira ikiru kia muthemba ucio na muthe ucio ahurukagio ngwĩcia ndakoretwo muthe mwega mbere ya jeci ni athuri aya kaciba ni athuri ni kuri athuri by the way ona mamukora muikarite ona muri anake muikarite hamwe no ari muikia kiugo ndangiaga kuga kaundu kiundu kiho gitaramukenia na akorwo na itura-ini ti mundu ati mwende onoko no mundu kire na tuhoti twake tone ararithia ringi ng'ombe na akona karia na tumacani ni areka atia ni aretuira na akendia no kindu gitagwo interpersonal relations agakorwo ndari maundu makwaragia na andu akigua ringi ni mucogeri na to gucogera andi ucoka ukaigua mundu uyu by the way kwang'ania ni ari na gacira kungianga ni ari na gacira guikara agicogotha tondu twa muthemba ucio no atucira tuingi agicoka agituika atiriri ni wagwa Nweka atia? Ni wagwa. Ni waringa thi. Mekufa. Na no irima ritigekenjwo na karagita. Asa. Kana mwite andu a family. Asa mutigeta katapira. Riu mwethaga wanake aki. Aitura. Aitura. Riu wanake acio ndimenyaga kiria manyuite by the but I think they had a beef even with the dead man. Yes. Yeah. Na mzai mukufu. Mari na beef tondu wa riri. Andu acio aria maigire tiri-ri. Bara maigite tiri irima ri hatiru wari kiria nomenya tiriri kaingä menja irima matiukaga guthikana aca matiukaga guthikana marikia nä njeci ä rä o kå u na harä a ndarä ngä igua njeci era na atä rä rä acio nä mekoinamia tiri tå kå twara conorua tirä må thenya å cio wa gå thikana ndaguire njeci ongire ngiwera acio nä mekoinamia hä ndä no heranagwo atä må ikå rå ke rä u harä a irima-inä ndigwicirwo na ndiciragio na mutumia mwene kũu ri akandonete na ngwiciria ona ne wahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra irima ri no hathũire mũkui ngwiciria onake ndamwendete ndamwendete onake aca tondu nĩ mũndũ wanyu kaingĩ na kaingĩ irima rĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mũndũ wa family kana mũndũ wa mwĩrĩga kana mũndũ wa mwĩrĩga nĩo mareka atĩa mararũgamĩrĩra irima no gĩtoro ndigũkũhitha harĩa tĩri wa rĩrĩ na harĩa irima rĩa rĩrĩ wanekanagĩrĩirwo iciko ithatũ ũgagaikia gathi harĩa ũcio ũngĩ akarĩkĩrĩria mũico agaikia irima thĩinĩ and you see the funniest thing rĩ atĩrĩrĩ nĩ mũtungatĩirwo nginya gĩtere nginya nĩgetha mũkĩande mũtharaba aragereire rĩ atĩrĩrĩ mutungatiri ikiaritho ona ũrĩa gũikaire rĩ acokire nyũmba agĩcoka harĩa hema-inĩ akiuga mwakinya ha gũthecerera mũtharaba mũnjũkĩria makĩambatana ngurubu yake ono wega sometimes be courteous and good to people tondu even in death no makĩrĩ ũguo mecirie ndũrarĩ mũndũ mwega and they think of tormenting no menya andu mũkui ndarĩ ũhoro aca mũkui ndarĩ ũhoro kũu ndarĩ
aria watigira ri thina riu ni aria moka gwika atia guthikana na nikiona thikũ ici by the way ri what is happening ni ati gwakinya ni uhoro ucio wa guthikana ri andu aria mena mubango mukinyaniru ri ni gukira gukana gakiugwa andu aria meguthii irima-ini no andu anini thirio kana igua akaruka ici niguo kurathie riu andu aria meguthii irima-ini some very few people na mostly by the family members no meragwo meke atia mathii irima-ini to ni gwacokire gukimenyekana na andu a Nairobi makoragwo mari andu a wana wa mbere matithikanaga aca ndui guthikana kuwa gicigo wikie tiri one thing they won't do that second ni gukionwo ni kwiroranagirwo muno andu ni meroranagira na kurekaniriria atiriri atari gicigo kimwe riu ngamba kwehera meranaga ati toikia kimwe iciko cia mbere ri he iciko cia mbere ona wona ni gutunyanwo iria kate iratunyanwo wanyita gutunyanwo tondu urenda wikie iciko cia kuigire wiki atia wieherere nigetha ukaiga atiri ni ndathika Saimo ni ndathika orioke ni ndathika ni ndamuthikire ati guthika mundu ni gwikia tiri ni giciko giki ni kimwe tu ana igiri ici ni gutunyanwo itunyanagwo okarora ria kinya irima ruthuri ukona andu mambiriria riu kurugama makeroranira no ari mutindike riu anginya mutungatiri akiuga ni ndirona ta kungiura wika ikiana kia aria mukuikagia tiri aria meguku na aria ona meguikitie no macoke tuteithanie nigetha turikangio horo gutanoira tondu ndiru mabire gwika kororana riu ni ho kwiraga atiriri it has come to realization ya atiriri andu ari ngi ndungi matras nasa na gwika atia na tiri riu thiku ici ni nyonaga he jesi ikioyagwo riu hararire ria irima riu he jesi ikaga atia ya kurikiria wira iyo nayo ndiendaga itheru apana ndui ndiramenya irathi yoete kindu gitagwo mura haria iyo ora uiguaga we waikia iciko igiri wehera wacoka riu ugathii guikara haria nigetha ukaigua gukiurio mutharaba wiha uthecererio ngiro kurika Maica ngietirire njate acio matire ithako niwe matuikagiria guku iro nginya ukombore jesi tondu riri no mwirora ndiraigua mutungatire igatiriri we mwakirikia munjite niguthi guikara thi marigia ndirio haria hema-ini reke thiku ici wona atiri na ningi ugacoka ugaikona na migunda nayo ni ekire atia yanyihire kwoguo ndungituika ati ni ugutwara kimumu kinene muno ki andu haria irima-ini reke ugaga no family na andu aria close na committee na mutungatiri kana muhiriga ringi acio nio megwika atia meguthie guthika mwacoka mwakorwo mukiri na jesi na ni wega tondu mungikorwo na jesi still no irege ingikorwo ti werenjete coke kore jesi ringi na werenjete ri igatwara tiri conorua nikuhera na tiriri niongerere indo muthuri ucio rai na mbeca niongerere indo tiri uyu haraihu muno tiri ucio uyu haraihu tondu keguo kuigua haraihu Aguo kuigua haraihu no kote kuiguithania na andu ri ni ugutwarwo tiri group irima ria ucio twathite ndumberire ara ukunda ngura githungurire ngire mutungatire iga o ne oru ara marengirio matinde kaega mura batie kure hauru na oru amagi batire aro tiri ucio ti munini Rogora oi munini no igiro kona jesi gakireka ucio gitoro nake ni egutwona maraiga ati ni egutwona we wi hau ni ona ndireigua we wi hau kandu thiko kana ayo guthiko ruri ku we aria matigirwo thina ni andu family mutumia aku ona tiri ari oriri ugona uyo ni St John Abulance akaringika adera ija tuhera tutware one aguire ni St Abulance tondu riu ri nduya wagikinya ni hindi ya gukiumagario no nginya mutumia akorwe hau mbere ithito nginya akorwo nigetha angiguithie aikie tiri wa mbere arekererie muthe nigetha akiohore muthe arora hari uri ngirwo mugeciria ringi kari undu wa muthe ugira ngirona ucio oro muriri ngia 10 na nuthu
Ego gakoro wi mwega. Na ria na ningĩ ucoke ukorwo na mũndũ ũremenya gwakinya nĩ ũhoro wake. Wa irima. Yes. Ũhoro wa irima. Akohe na mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Na ũkorwo nawe nĩ wĩiguithanĩtie na human being. Wĩikara ũguo gũkũ ta antelope. Wĩikaraga atĩ wĩra waku nĩ wa kũgia andũ. Yes. Magwĩka kĩũndũ make. Ona nĩ njiguaga nĩ marikarikagia nginya irima. Nĩgetha ndũkaneke atĩ ndũkanecirie gũkĩra magie. Okorwo nĩ buti ithathatũ rĩkongererwo. Makarĩtwara kenda. Kama nĩ rĩikaikũrũke. Kanyamũ rĩikaikũrũke. Ũrĩa nake ũtigĩtwo wa bamĩrĩ ũkaigua igatĩ ona korwo nĩ rĩathiathia haume maĩ hangiuma hega kana kagoto. Ohoi. Kana ndũĩ nĩ aigĩtwo hesabu nĩ Mũnaijeria ũrĩkũ? Awe ũrangonia njĩraga aigaga mama wao tata wao nĩ Mathikome. Ũrakorire andũ gũkũ ndũmoĩ wega ende rĩu wĩ hau ũng'ang'anĩte atĩ ndĩrenda gũkinyĩra gathaia atĩ mũhanane nao. Ũngĩkĩigua kire ũigue gathaia by the way ũigue he mama wao twarithagia meri na nĩ monaga mĩrigo ĩno ya njaro ya ngungo magakĩria we rĩu no hakĩra. Yes. Do not compare yourself with people that you found in Nairobi. Wachana na watu bwana. Au ajui. Waikara maica maku. Onagera reni yaku nĩguo njĩra mũndũ. Njĩra mũndũ atĩrĩrĩ. Reni yaku nĩ abata mũno. Because aĩkorwo nĩ kũhutia karũrigi-rĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno na ũrĩa ũkĩrĩkanĩro-inĩ-rĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno gwakinya nĩ kũhutia karũrigi-rĩ. Is about the appointment. Wanyita. Appointment. Appointed day. Ĩrĩa yarĩ ya the ark kũhingwo mĩrango-rĩ. The appointed day. Ndĩrenda ũnyite hau. The appointed day ya mĩrango ya thabina. Kũhingwo. Nguru yarĩ hau. Yarĩ kũu thĩinĩ. Yahinganĩirio amwe. Mĩrango ĩkĩhingwo. Wanyita. So rĩrĩa kwambĩrĩirie kwĩrwo nyamũ cingĩre-rĩ, ndĩekire mathabu mayo ma naihenya. Ĩkĩona harĩa kĩndũ kĩretwo thabina ĩraingĩrĩrwo-rĩ, ingĩkinya na thikũ cigana. Ingĩambĩrĩria thabarĩ-rĩ. Yes. Rĩu wĩ onawe wĩna kĩndũ gĩtagwo the appointed date ya maũndũ marĩa wendaga kũhingia. No nginya ũkahingia. Na no nginya ũkahingia. So when do you start? Tondũ ndigwĩciria nguru na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo cheetah ciambĩrĩirie thabarĩ the same day. Thabina ĩkĩhingwo mũthĩ cheetah yambirie ira. Ngwĩciria cheetah rĩyo nĩcioranagia atĩrĩrĩ na ostrich. Tũrakũra thaa cigana. Njũkĩ agĩkuoyaga kũ. Hĩndĩ ĩyo kĩndũ gĩtagwo nguru-rĩ yakũrĩte ta mĩeri ĩna mĩhĩtũku. Nĩgetha ĩkinye thabina-inĩ. You are lane brother. And when do you start? Lane brother. Lane. Na ũrenda kũrĩkia atĩa? No rĩu thĩna ũrĩa nyonaga andũ nao gũkũ. Mũndũ ndũmũĩ. Ũmũtuĩririe. Ndũmũĩ. Ndũĩ nĩ wako. No to mũikaraga nake arasimamani ũkariga gwa aracenjirie ngari atĩa. Na hĩndĩ ĩyo by the way ona mũtikaraga nginya kĩrĩ ĩmwe flat ĩmwe. Nĩ gũcemania mũcemanagia mũkĩnyua. Kamwĩra we ũkoragwo kũrĩa nyama kĩma. Nyendagia waya. Nake gakwĩra ngoragwo gũkũ online. Etiro viparaga via computer nĩ mouse. Nĩwanyita. Hĩndĩ ĩyo-rĩ ithe-rĩ. Ithe. Ena tena gwa thirikari. Nĩ arĩ buroti. Kariũbangi. Kana nĩ arĩ kĩaya. Ũkwanga gwĩtagwo atĩa? Ena kĩaya kũu. Upper Hill. Na Lavington. Na ĩka ĩmwe nĩ 400,000. Ũkwaga gũcenjia ngari nĩkĩ? Akendia kĩaya kĩu. Acoka akamwĩra ari ciana ciakwa ũka itunane. Waka mauta nĩwe mũnini. Karigwo milioni 5. Mũkarigwo milioni 20. Ũgacenjia ngari na mũndũ akwĩraga nĩ online. Hau online harĩ. Forex hau. Atire Forex. Korwara. Hau tiga tege. Tiga thieta. Korwara. Nginya sukari. Tiga na andũ. Atara watu bwana. Kama maisha yako. Tiga na andũ.
kule ndo mahuthika guku gwika kindu gitagwo guthambia bia kakorwo ni twaire na gitoero wash yes wondiri ukaga kuna kanyamu kwira thi we unjikiriona na kinani giaku riu nie nani ngirage hangoragia ati kamundu kana ni ka producer ga TV kathiete muno no anga Kwihubba ko MC akikorwo arutite mbeca cia nie ndithindanagira karutite ko mbia cia kugura Audi ukaigua ngiuria because I'm on my lane mimi niko kwa barabara yangu tupatane mbele na ukiachwa nyuma sawa tupatane huko tondu riu ni tukoretwo na thina munene wa handu gutindaga mehurithanĩtie na gwĩcompare na riu uri ureko no itaru ngithi na gukwanyukiranga wanyita coke na gukwanyukiranga na ithu nduihiria mothoma nacio ajakuvu riu amamenya etagwo yombo riu acio riu no ikare na othi ukimuragia atiriri wera ringi gikuwi nginya ugikura na wi mwarimu uyu ringi nginya ugikura ucio no wĩcompare nake wacoka na kũu wanyita na no ũkĩmũrie mĩeremano no mũndũ ũrakwĩra kwao rĩrĩa ũgwĩtagwo thubiriri na arutaga na forex rĩ mũngĩruta aratũma ũgĩe na ironda cia nda ciake stress cia wana wacoka ndũĩ andũ matiĩraga andũ maũndũ who tell you andũ marekaga wĩrie we mwenyewe ndagikwira wiruge ugacoka igua ugikira kiroguo mama o ni Murkomen mama wao no hikitie omanga ne munagira kanyamu oya mama wanyu ri ni ndereva wa pawacu ni mwana wa miti thitinga niwe kiria agonyi operator wa pawacu etagwo ndereva operator wa pawacu Sino mama wanyu soka tina ugo ugikua it's not supposed to be like that hapana wewe woka huko Nairobi ura wa ngora sana mimi you just we kamatiria chini line yako na mimi nikamatia line chini line ya tupatane mbele na ukiachwa nyuma sauri yako ni sawa yes it's okay no liu roka hao kaigati urenda gutwika ta Saimo thukumite miaka makiria ma 20 na yene hindu raimira aria tips na ndwana hituka wega wa iro rifao tare wa hiyo we na rifao tare wa rikaria aro ko kuragia huko ati Saimo mundu cio baithe agikora rutite mbia ko cia kugura Audi ndũngĩgamba hau kameme ũgũre kĩndũ ta kĩu inagamba gakwanja mathaa mana karĩagwo mbeca cigana kũu ndũĩ no ũkorwo kĩrĩa ona kĩrĩa ndĩrahũthĩra kuona mbeca icio no ũkorwo nĩ gatĩri ndagũrĩte we wĩ thukuru no ũkorwo nĩ gatĩri ndagũrĩte we ũgĩthoma agĩrĩ guo wacoka ũko kanjĩra wani motivataga warĩ roro modero